O mwaka hindi ya kimera kia mbura nene, kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ya kaunti iria igũmagĩrwo nĩ matuĩka manene kana mũiyũro na mwaraho wa maĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria hathara nene. Itũra-inĩ rĩa Gathuke-inĩ mwena wa Kĩhoya gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ kũmwe aikari maraikara na guoya wa kũhobanĩrio nĩ matuĩka. Gwatuĩkire mũthenya wa Jumaa ndarĩ caĩ-inĩ ngĩthiĩ kuo ngĩcoka kwambata kĩndũ ta thaa-inya ngĩkora nĩ gũtuĩku. Kwanza rĩu ithuĩ ona gwitũ nĩ kuo kũũru mũno tondũ ithuĩ twĩ ngũka igũrũ, haitũ nĩ ta haha ũguo. Na rĩu nĩ tũramaka mũno, niĩ ta niĩ ndĩ mũikari wa itũra rĩrĩ, tondũ rĩu gũkũ ũguo gwatũkĩte, mũtũka ũcio no ũthiĩ ũkĩte nginya gwitũ, ũguo nĩ tũramaka mũno. Mĩciĩ ĩno ene kuo maratwĩra maraigua kwaura ũtukũ marĩ toro magethithimũkwo kuona mĩatũka ĩno yaya kũnyua maĩ na gũtuĩke. Kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũkoretwo mũndũ ena guoya mũingĩ mũno nĩ ũndũ wa gwa gũkoma, tũrakoma mũndũ ena guoya, mũndũ aigua mbura yambia kuura akahauka. Nyũmba nĩ hutie nyũmba ta igĩrĩ ũguo, na ng'ombe na gũkĩanda rĩrĩa handũ hatarĩ hega ũguo. Gũkinyagia rĩu mĩciĩ ĩno ĩtatũ nĩyo ĩrĩkĩtie kũhobanĩrio nĩ matuĩka gũkũ Rwathia, ene kuo makiuga ona thengia wa gwathwo mathame marĩ na wendi no matirĩ na ũhoti amu matiũĩ mangĩthamĩra kũ kũngĩ. Ta haha tũrĩ kilomita radius ya kilomita ta 3 ũguo nĩ gũkoretwo na matuĩka manene manoneka manene, na nĩ tũraikara tũkĩmakaga tondũ harĩ andũ nyũmba ciao icuhĩte. Haha ndũgamĩte mita ĩmwe yakwa na thutha no hatuĩke anytime tondũ matuĩka maya maratuĩkire mũthenya. Na kuona rĩrĩ tirio ituĩka rĩa mbere, rĩu mũingĩ na aikari marahoya thirikari nene, thirikari ya kaunti na mbunge ya Murang'a kũnyitanĩra na rũhonge rwa mũtharaba mũtune na kũgĩa na mũtaratara wa gũteithagia arĩa mekora thĩna-inĩ ta ũyũ. Tondũ o ihinda o mwaka hĩndĩ kwagĩa kĩmera kĩa mbura nĩ kuuraga. Koguo ũndũ ũrĩa ithuĩ tũngĩenda nĩ andũ aya magĩe na lasting solution nĩgetha maũndũ maya mamathirĩre. Ĩno nĩ ĩmwe ya nyũmba iria ihutĩtio nĩ matuĩka maya, rĩu aikari a itũra rĩrĩ magĩkaĩra thirikari ĩmonie gwa gũthamĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.